Marakarama
wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you so tight, coming closer. It's been a hell of a ride, but every single moment you were there by my side. Whenever I'm broken, you make me feel whole. Whenever I'm lonely, you're there for my soul. Wherever you are, girl, that's where I call my own. Whenever you doubt it, I'll be letting you know. Oh, girl, I want to be dancing with you forever. You see through the storm and take me as I am. Baby, it's magic anytime that we're together. I'll make I just love you and hold you for my hand. Hold you for my hand, hold you for my hand, hold you for my hand. Over and over again, yeah, my love is burning, babe. Feels like time is frozen and the night is for us. We're alone again, every moment's golden, yeah. Feelings I've been holding in, it must be love. Whenever I'm broken, you make me feel whole. Whenever I'm lonely, you're there for my soul. Wherever you are, girl, that's where I call my own. Whenever you doubt it, I'll be letting you know. Oh, girl, I want to be dancing with you forever. You sit through the storm and take me as I am. Baby, it's magic anytime that we're together. I'll make her just love you and hold you for my hand. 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 I wanna be in your light until the night is over. I wanna hold you so tight, coming closer. I wanna be in your light until the night is over, until the night is over, until the night is over. Udio etago Burna Boy. Burna Boy. Eni. Ainita muno. Kumakore Nigeria. Nigeria ha music re. Mebere muno. And by the way, anake acio ri kane ogwe. Hari anake be aingi muno. Ona hindi itu ri tugikura ri gukiri na andu metagwo Two Face Idibia something utaka mwana gaka ri omali gaka gaka no yakiri wana hau ana kia orona saja ora dokienda ora domenya kani natinya moda ihumainaga acha deka ithatu akakorwo rikitie egorikana ora ukiwa te tuhotaga kumenya kani America watoto no danotire entertainment industry ya kiria Nigeria ri ni advanced muno ibere muno tuta track teno matmagira besha nyingi muno ni ukora mutumite content siga nona kana kaigua ni athie kuruhurira video South Africa ona Tanzania Diamond mathiaku no danotire tiriri tondu hegitirifu tuona movie cia Nigeria muno itanoka town de gicagi iri daruta wira githei-ini kia Shifodei na nire njira kana wacoka githei-ini kiu ringi ni thia gucera ndanathie yani guthi hono ti kuruta wira ndaumire urimwe no ni konyoragiro ndikonyoraga mutu kiu kiari gia guthia wa namba igiri ni kuhararia andu magie hinya
Rĩu gĩtiribũ kĩu tuona video cia kĩrĩa rĩ cia movie icio cia Nigeria rĩ nĩndendire kũmenya mũno tondũ rĩu ithuĩ tũkĩrora movie icio cia Arams Noah hĩndĩ ĩyo makĩact rĩ mwena witũ rĩ nĩguo rĩu tuona video cia Kĩhenjo wa Macang'i akĩ so you know na rĩu compare na Kĩanangi no nĩguo ndacokire kũnotia atĩ thirikari ya Nigeria ministry ya gwĩciria ya sports na kĩrĩa na culture something nĩkoragwo ĩgĩsupport wasanii kũu na njĩra nene mũno tondũ rĩu tuona makĩactĩra manyũmba-inĩ manene mũno koguo ũguo ministry nĩ ĩrĩ nyũmba ciayo ĩkoragwo yakĩte mamĩkawa magathiĩ makaactĩra kũu free so nona rĩu matirĩ na thĩna wa props gwĩciria o kuma tene nĩ mamenyete industry ya entertainment ĩna mbeca nyingĩ na makĩmĩsupport ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo ũrona mahotete nginya gũkinya hau nginya ũhoro wĩgiĩ production ya music yao ũringithanĩtie na bũrũri ta Kenya tondũ bũrũri konta ũguo bũrũri-inĩ mũndũ nĩ etindĩke nĩkĩo wonaga andũ ta ithuĩ ta niĩ no nĩ ngũremererwo nĩ kũina tondũ rĩngĩ ndĩrabatarwo budget nene karemwo nĩ video tondũ nĩ ndĩ nyĩmbo nĩ ndaremirwo nĩ kuoya video you see but gwĩciria Nigeria nĩ makoragwo masupportete wasanii ao thirikari ya Nigeria nĩ ĩkoragwo investite thĩinĩ wa wasanii acio taiguaga tauta ona body they draw me like a bono, body they rising my no. I say color your procoto no go taste locodo. Jelly they bossy my pololo, can make a salute your commando. Jelly if you balance ego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Jelly if I lap your sueto, na ma farisa. Jelly your back keep it connected. And I can follow your cresco. Sunday down the cresco. Pay for your waist. And I can pay for your legs. Tajira atiriri. Nĩkĩndũ. Tajira atiriri. Rĩrĩa ũtarĩ gũkũ rĩ. Na ĩriganĩrie Thakaramedi. Ũrakũigua nyĩmbo irĩkũ? Ni surprising nĩ tondũ ona ngari nene ngĩrĩ nyĩmbo thikagĩrĩria rĩ ndĩ nyĩmbo hakuhĩ mĩthemba yothe nĩ ngona gospel nĩ ndĩ bongo nĩ ndĩ mogithi nĩ ndĩ ngogoyo nona reggae nĩ ndĩ so nĩ thikagĩrĩria rwĩmbo ruothe gũtirĩ rwĩmbo niĩ bata nĩ rwĩmbo rwe ndaigua rwĩ sweet matũ-inĩ makwa haya niĩ nĩ ndĩ bass nene mũno haya na nĩ ndĩ blues blues ya rĩu tarĩu rĩ arake aya rĩ ũraigua mũini ũyũ Modernization, chicken from any pressure, street orientation. Modernization, from any pressure. Sharp proper, my nigga sharp proper. Cover face like Nagbaja. Get feel up, but we know they cup. Sit up, boss them tap tap tap. Pass for the shit, rababa. Omo eat your rababa. Feeling good, banana. Music don't need permission to enter your spirit. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Music don't need permission to enter your spirit. Yeah. Anaona ndio kutaka ukuania kuna tukinya hara awilo longomba ndio na nenda kaigire awilo longomba eguchika tokawa
But bad me, it walk by. I living like no other. Ewanyana, kwachu, nyapi to power give me. I don't need talk and you go no feeling good, parana. Buruna views shigana. Yona. Naona kadeno ne achokire. Ina views ta. Ina achokire kadeno ngikwa. 130 million nini? 130 million views 1 year ago. Na tueyo ndigugoda kuona kunia tiriri. Tauri ona hari kai kade giagana. Goda kuonia ona ari yake. Tauno no yo. Na views shigana 268 million. Aya. Dure. Gebata kako. Bada gaishiro. To dieta kaideke. Dogora bogidi. Don't walk, you don't try. You supposed What? to Dieta troborai. Then niete clarity ya video. Ora kugatirire ona taru tondu twerekire tohoro wigi either counties. Ndiu kana we governor aria marathurwo. No ginya andu marore taru ndakuri internship ya Nyeri. Ndio rakora ciana iria ira apply kuda wira thino county government. Ni ciana ngiri 20. Ona korwo magakona position hita magana meri iria hihi makoya niwe niki tondu governor wana mwarimu uhoro wigi training maundu matiganite na ndiku cia kuria andu makoragwo mena internship bururi wothe tiga Nyeri county riu ona haria andu aria mekorwo magietha itiri kaundu kau wagweta tumetaga comparative advantage. Ni county iriku igikorwo hihi ingioto horo igi entertainment imenyeke ta entertainment niguo ngorega kuga ona tutigothie by the way uhoro ucio wa comparative advantage muthenya uria atongoria aitu na muno makiria magavana makamenya what is comparative advantage na magerie ku leverage na maundu maria potential cia county icio ni tugathi na mbere muno taru ungira gwitu ta Nyandarua na Murang'a na to some extent na Ikuru ya hanu ndo athufukia kuni kundu kuri aini areingi muno no jiruka county icio Nyandarua thio nyonie studio mo ya muingi ati mundu ugigua ena kiho kia wini aingire athie record rwimbo atekuri honake haya tekigunia kaundu kangi thamu umuthi tukuna kuhera maundu korokoro iria cia siasa mo siasa he andu heriri nona kade no itagwo mwana FA mwana FA andu aya ni mautire wira munene muno kurehe uhoro wigi bongo flavor na akina Professor J na riu mwana kioyo ri to mwana falsafa mwana falsafa ri riu weri ni gucia ni assistant minister ni athuro giti kia bunge na raheo assistant minister na nikiria thino wa sana no gira aini ayothe kitagwo kizazi kipya no mambiriirie tu iri ta falsafa tugimeta ndio neta tugimeta no ni kizazi kipya hari ugirikana teneri kwa na andu aria mari metagwo te aria mainaga tandikania nyimbo iria ciate aini talab ni tauni kwa na talab ni kwa na andu angi meta kaidari kana ni athuri acio no twariganio ni athuri acio ogo ku bururi-ini kana no ndauga Tanzania ugirikana aini aria mari kuo tene athuri
cia tene tungimeta atĩa nĩguo tũhote kũgu metagwo kina wetagwo mzee Agales Wanyika kamwe marĩa gũkũ angĩ marĩ a Tanzania he mũthee wetagwo Gamze sijui what wa Tanzania andũ acio tene ũrauga rĩu ũngĩrora andũ acio tene magĩcenjia aya rĩu a Professor J na mwana falsafa rĩ na Dudu Baya na Alikiba na acio othe tũniaga tene nĩ mokire makĩ-revolutionize rĩu gĩtagwo rĩu nĩ kizazi kipya na nona rĩu nĩronire rĩu nginya kĩmwana nĩ imũndũ ciĩtagwo Chawa ndũĩ nĩ imũndũ gĩkũgagĩra thirikari kĩmwana kĩretwo Baba Level nake nathurio eta mũmbunge ona kũruta wĩra thĩinĩ wa Safi Media rĩu ndonire anake acio nĩ igana ona harĩ ona ũngĩ na nĩwe na Professor J arĩ mũmbunge arĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Mikumi something gwĩciata kĩbuku rĩu ngwendaga kuonia aya makarehe ũini ũcio na sanaa magacoka magatonya thĩinĩ wa thirikari na magacoka makaheo itĩ iringaina kũrĩa moimĩte exactly mathi kũrĩa maka-represent industry ĩyo na rĩu aya nao a Professor J na mwana falsafa na arĩa angĩ nĩ rĩu no mokire magĩkũria generation ĩno ĩngĩ ya akina Diamond akina Harmonize akina tagwatia Rayvanny rĩu acio othe mokĩte thutha ũyũ na ũngĩringithania industry ya entertainment gũkũ Kenya na Tanzania rĩ nĩ ta thĩ na igũrũ. Tanzania wako mbali sana, Tanzania mekunene mũno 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 mũno. Ndakwĩra na kĩa tondũ nĩ ndĩmarũmagĩrĩra o kahora rĩ na ingĩ rĩu rĩ nĩ kũna advantage ya gũcemania nao tondũ wa Tufa nĩ Tufa mzazi William Tuva one nĩ toyo ona rĩu aya rĩ no rikana ndo aya ni Baraka Mushehe Rakigwa etagwo Baraka Mushehe Darumo rudorigwa tulitia na nini muno rĩu moka marimu rĩu nyimbo ici moka ona hari ingi tũkwĩragwo hena kifo no rikaro botagwo kifo no rikaro kadeno ide Heremi ogara ndo arikana ndo akeri karabudu kifo akina huruma rĩu kĩrĩa gĩatũma ona ko twakĩenda kũtonya maũndũ megiĩ artificial intelligence na generative tũkũra kwĩra ona andũ makĩambĩrĩria gwĩciria harĩ atongoria arĩa marathura reke magerie gwetha maũndũ ma kĩrĩu hena conference amwe tũkamĩaria ũhoro wayo na mũruti mũrĩu nĩ I met athuri igana ona Professor Munidi ũrĩa nĩ ngwĩraga ũrũgamĩrĩri Africa Economic Research Consortium ĩtagwo Professor Semani mũthuri ũcio nĩ university yake kũrĩa Abidjan na athomithagia kũrĩa Canada Quebec na mamakirie mũno you know
tau ekuheaga uhoro wigie university cia kuu na uhoro wigie labs iria menacio we wi lab iria tungeria haha ya gutukania indo gutukania cia gutukania ngando chemicals ndio ni uhoro wigie ciana for free itagwo Lavo he university iria thomere kuria kana ni ikunyonagia uria ciana cia apply guthoma ri uria hinguragio igatumiro link either kana uri mafengi kana uri okuria we urarutira wira so magagu curatera kiu uratho ubati gukorwo gitrain no gatumirwo video aya so link hari uria uguo reka ugacuraterwo riu ndeuria tiri na tondu andu ni marakoka uria marenda gwathana 2027 ri kana ithe kana MC andu aya hari tondu no ndarumire muno consortium iyo ira kuria green kwetu kuona ni Africa the central banks ke andu othe thiini wa thi marari ku no ngirora ti andu ingi maramenya ati kwina conference na maya andu delegate 300 kuma thi othe ugithikiriria no yuria atiriri andu maramenya thi kuria yerekeire tadu mwari mwarugaga atiriri Jeff from 5 to 10 years working will be optional 5 to 10 years kuma haturi na ati andu ni marithukumaga matekuruta wira kuringana na uria riu maundu marathii no horo igite nona guku duka no guku kwina mukawa urasafu na robot na humanoid haki ona ngani kilimani kituri na kilimani na maundu mangi maingi marathii na mbere riu ni haria andu aria marenda tondu ni tukina advantage ya guthikangiriria uguo andu uria marario keuria andu maramenya kuria thi irathi tondu thi ni thire ta ungirora edukanio iru metoka next year kuna kiganda kinene muno gia China gigukorwo gika assembly ya ngari kuria Mombasa yajitua turametoka nywa chwa ari jero na ndonire wina milioni 5 ri ukiri chifu wina ngari ciurona cia goro cia tondu na kuria kungi na kiri ugukora kwina na tigo uguo sophistication yayo ni iguru na njira nene muno na riri ndioni itestetwo ngari yo kuria South Africa ikarekererio kihururuka uri itestagwo ndanona na mundu angikua safety features yes tiga kumondeka ndoe ici ingi yahanaga tari tunyoi ruko hana ta gitu na mafati ma thagiri ni gutemeko rikugu maundu macio ri hari andu magithii irebe-ini ri kiuno kiuria kiria ndireuria kana andu maramenya thio igakorwo tumitaga marketplace thi kuria iri ri ni mugakorwo mwina andu maramenya thi irathie naku na hari undu ungi ndireyuria tondu nigurekwo mechanical engineering hihi mathukuru ma higher education ni maramenya ati ru murutwo wothe urathii thukuru ndarabatara guthomithio uria abati kuhora engine na kiracia kana na gia ngari iria iroka irabatara mathomithio uhoro wa mechanical engineering ya kiriu no TVET ibati no ndereba aria mekorwo mena wira wa goro muno ri ni mundu uthiete TVET kana vocational training agathomera either automotive kana agathomera mechanical engineering yari fuyo iro imagine una ndereba uhana ugu ati we mwene nioi ngari ya behave ne amenya thina wayo we hana ne go fix we mwene ati ne ukuiga ikoro ni ndereba ne ukuiga wabici nathi agathondeke ngari muthuri ucio ngi nene kuheaga buthiri hetwo horo buingi ro muthuri ucio kunjiraga atiri
ona mawira nĩ marĩũkaga atĩrĩrĩ nĩ ũrathomithia tũhũ no wĩna ta ngaraji handũ ciana icio rĩ igoka gũthoma tũhũ no nwamenya na ũrathondeka mbeca atĩa na ndũkĩrehire na andũ matikĩrehire ngari rĩu magĩthoma rĩ nawe ũkarĩhia cio mare no nacio ciana igathoma tũhũ kuku kwĩna maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere rikana kwĩ kĩndũ Africa kĩndũ 1.4 billion na ũguo by 2050 tũgũkorwo tũrĩ andũ kĩndũ birioni 2 ũguo na nĩho ũraigua rĩu tũkĩara-inĩ thĩinĩ wa Africa Vision 2063 nĩho ũkora atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ kwĩrĩ onakorwo tũgũkorwo tũgĩta nginya andũ arĩa maikarangĩtie tũmĩakarĩ no gũkũbatara wathani mwĩthĩ mũno wĩna mĩtũkĩ na kũiyũkia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ rĩu nĩ take off ta ũguo nago ũhoro wĩgiĩ fintech ũkona ũhoro wĩgiĩ nĩ kũracenjia kana nĩ ũhoro wĩgiĩ mbia ngwĩciria haha mũtambo-inĩ wa kĩara nĩ nyitaga tũmaũndũ tũingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ na andũ aitũ aingĩ ndiũĩ kana nĩ DCI rĩ nĩ koretwo ĩkĩ unveil first ever blockchain and cryptocurrency investigation training model nĩ kũririkana anake magĩtonya ng'enda-inĩ makagucia indo anake matirĩ itherũrũke rĩu harĩ maũndũ macio mothe rĩ harĩ maũndũ macio mothe rĩu gũkariga atĩrĩrĩ okay ũngĩnyitwo na naĩ ĩyo rĩ waganu DCI itũ rĩ ĩna capacity ya gũthuthuria angĩkorwo rĩngĩ mũndũ arĩ kana rĩrĩ uko mũbũrithia kuma kĩganjo na karikaramu ya kĩganjo we yarĩ arĩkĩgũmana mũcinga no kotora mũndũ ũcio ndangĩhota gũtwarana na kũu nĩ ũkora ona andũ arĩa megũkorwo makĩhe mawĩra macio rĩ nĩ makorwo makĩbatara ũndũ ũngĩ makĩria tondũ nginya ona crimes nĩ advance nĩ iracenjia nĩ iratwarana na tekinoronjĩ ndunie mwanake ta ũyũ wanyitirwo na haha Tatu City gũikaraga aborete indo nauga atĩ nĩ gũtestaga macini ciake one kana nĩ ĩraruta wĩra indo nĩ agucirie mĩrigo kuma ta rĩu ona kĩũndũ kĩrĩa nĩguo twĩte beti kahinda gatarĩ haraya mohoro twaiyũro wa generative AI the battle ya digital assets nĩ gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ĩretwo stablecoin against Mastercard rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ na ũhoro wĩgiĩ maine na mabengi rĩu nĩ gũkorwo maũndũ makĩehera rĩrĩ nĩwona mabengi maya andũ marahorania gũkũ nĩ gũkinya kwaga bata wa gũprint mbeca maũndũ macio nĩmakorwo mathirĩte andũ mahũthagĩre digital coins kana virtual assets yeah rĩu nĩguo ngwĩciria no ingĩ tũmaũndũ tũu rĩu no akĩona ndona hana FE atĩ harĩ andũ arĩa rĩu twenda kwĩra andũ kana nĩ MCA waku kana nĩ ndũĩ ona rĩrĩ ona formation ya tarĩu tongora wakonta cabinet kana andũ arĩa marĩ kũu andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa honge itiganĩte kana nĩ directorate ũhoro wa school of government na haha rĩ nĩ maracokio mũno gwĩkwo retooling kuonio thĩ kũrĩa arathiĩ nĩ ũgũkũ tũrahĩtũkirie watho wegemainie na ũhoro wĩgiĩ cryptocurrency kwĩna watho na nĩ gũkorwo kwĩna rĩrĩ bureau cia gũcenjia indo andũ arĩa mena ũhoro wĩgiĩ crypto na bitcoin yo ndigwire nĩ kwambirie anga nĩ ciambĩtie gwĩkĩrwo malls-inĩ ĩni ikĩrĩ kuo irĩ kuo rĩu tũcoke tũgĩthiĩ tũkĩmenya kahinĩ ũyũ karigo tenda macio nĩ maũndũ hihi andũ aitũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora ona tũgĩthiĩ na gĩthuurano kĩrĩa tũrathiĩ rĩ tondũ rĩu twatigaria kĩndũ maybe 21 months rĩ andũ aitũ mambirie kũnyabara andũ
mena ũgĩ wa thĩ yerekeire ku. To rĩu maita maingĩ wonaga andũ ng'enda-inĩ rĩ mũndũ cirekete no postire kĩndũ Facebook andĩkana ararĩa kĩna TikTok andĩkana no nona mĩtambo ĩno tau nona andũ arĩa makoretwo makĩruma thirikari ya Tanzania othe nĩ meheretio othe nĩ matharĩirio kĩrĩa ona mageria kũnegenera rĩ Facebook rĩ ĩyo nĩ ya Amerika no gũkũrĩra tũgĩkuga atĩ account yakwa ti yaku gwakinya handũ maũndũ megamaine na thirikari kwandĩkanĩra nĩ kweherio idunire ikĩhingwo na gũtirĩ ũndũ no nĩ maugaga atĩrĩrĩ itingĩhingwo no ihingwo tondũ ti citũ ta visa nĩ itũ haya TikTok nĩ itũ hapana Facebook nĩ itũ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ ona WhatsApp ciothe gũtirĩ kĩndũ icio ciothe Instagram no icio nĩcio twĩrahaga na tukehũra gĩthũri atĩ icio atĩ kwĩna wĩyathi wa noti citũ ciakinya na nĩkĩo wonaga ikĩgũtario hĩndĩ ya ithurano kũbataraga tu o thirikari yarie na ĩrĩa ĩngĩ kama ithuĩ twĩna maũndũ maya tũratetia nyamũ ĩkagũtara nduonaga tũkĩhorio gũkũ rĩa Clinton arĩ gũkũ na Obama ona mũtagĩgetha kwaranĩria maũndũ macio rĩu rĩ kĩrari ngoro ngĩetha Beti nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na mũthenya ũmũthĩ nĩguo andũ aitũ makĩharĩrie rĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ generative AI tools and mindset harĩ ũhoro wĩgiĩ maine na gũthondeka indo nĩ tũkũria andũ ndwĩ maũndũ mamwe twaragia haha rĩ kĩng'ang'a tene rĩ rĩu nĩ hĩndĩ andũ maramona maũndũ macio nĩho marĩ tukwaria ũhoro wĩgiĩ prompt engineering tukwaria ũhoro wĩgiĩ AI agent development taudio kanyo no utige ka Jeff harĩa Facebook gatinde gakiaria ni hohi na nĩ ũĩ gako gathomithĩtio karagia tawe na tau angĩkorwo makro nĩ thauti ona gũcokia ũrĩa wandĩkaga ndiũkanyo nĩ ũrĩa wandĩkaga tone yaku train rĩu mũndũ atinde irakĩrumana karagĩka no tiwe aracokeria macini hau irĩngĩ nĩ AI workflows no tũhoro igi automation tũtũragia na ciana mũno ciana by the way iria ireka ta computer na mathabu na andũ nyamũ icio ciothe nĩ ibatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo automation koguo nĩ AI workflows and automation AI content creation mastering na ningĩ AI powered software building maũndũ maya nĩmo tukwenda kwaria maretwo generative AI so igira terere mũndũ witũ harĩ wĩra ũyũ rĩ o mũndũ no ekũrane ũrĩa kwenda no karirikana ona ndo bicha no intenda kwĩra ũguo ndanyita ũkwenda gũkũrana tondũ ũrĩa tũrathiĩ na macini ici rĩ igũkorwo ithomete gũtũkĩra kahinda gatarĩ haraya mũno ici irathiĩ mbere itũ na kũnene mũno kĩrĩa igũkorwo itarĩ rĩ no maũigui no cina ũgĩ atĩ ihoru kana kũrĩra itina feelings itina emotions no nĩ kũrĩ tarũ gakora kĩa Avatar rĩ kĩambĩrĩirie hĩndĩ ya Jeff na Nyox na no megĩtirarĩhĩrwo insurance na gĩtiranoga na gĩtirĩ na gũkĩga yũrimũ kĩna maũndũ gĩkambĩrĩria hau gĩgoka tigo ũguo kwĩna iniru makinya telefone maratũma virtual reality ũgeciria nĩwe ũraina kũu mũrĩ no tiwe we kũndũ kũngĩ ararĩa mĩrigo no nĩ amũtũmĩ na nĩ arĩhirwo mĩrigo ndachuria ngita ta njoe wa macharia ahada onaga gasamindo kangĩ hau harĩ ndarĩ kũu no samindo we gwake toro toro oringo ndarĩ kũu warĩngia bũrũri ũngĩ rĩu kũu nĩ kuthĩ na reke ngwĩra mũndũ witũ wako kwĩna ũndũ gũkorwo wĩ mwega nĩ tũkĩ witness maũndũ maya magĩkĩka twĩ muoyo by the way anyway na mabura ma Christmas rĩu nĩ mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inooro FM na kĩũria gĩkĩ ingĩenda gũkũria we mũthikĩrĩria nĩ hihi kana nĩ withanĩtie kana nĩ withiranĩtie kũmenya ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inooro FM nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Chrissy Promotion arĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari
na nĩ makiri ma mbeca wacokia ciũria nuthu ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria, amũkĩre ũrabatara no thimũ yaku tu ũhũre *236*2#. Wahũra icio gũcokia ciũria, ũingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca baribari. Na ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ, amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma Christmas tũragũtambĩria mwago na mĩena yothe. So ũgũra hinya *236*2#, ũkehotanĩra mbeca baribari. Na ũririkane nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ciothe cia Inooro FM, na ũrorio ciũria hũthũ ciĩgiĩ amemerekia, ciĩgiĩ ceceni, no ũrehaga tabarĩra ng'ania, tondũ no ũrio no ũrehaga tabarĩra ya praise and worship, ĩrwo nĩ Irũngũ Makũngũ kana Nyoks Wakata. Ũguo Nyoks Wakata ũkagĩa maxi 100%, ũguo nĩ Irũngũ Makũngũ tondũ no witũ gũkũ ũkagĩa na 50% ya maxi shoot. So ũtirĩ handũ ũrorĩra, hinya *236*2#, wĩonere mbeca na maitho. Ndona ndageria kũnyita kĩguonia kaũndũ kangĩ otũgĩethaga, na nĩ mũthenya wa Monday warĩ mũthenya wa mweri mũno ũrarĩ mũthenya wa mũkingo. Kwarĩ World AIDS Day. Na kwĩna statistics very interesting kana cimenyete. Andũ arĩa mararora nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 34. Harĩ na rĩrĩ hengi ndonire 74% ya andũ arĩa maragwatwo nĩ mũrimũ ũcio gatagatĩ ka mĩaka 18 na 24. Ũkona nĩ mbeũ njĩthĩ, namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa twĩhokete na njĩra nene maũndũ-inĩ megiĩ nginya ona ta macio tũraria ũhoro wa tekinoronjĩ thaa ici, nĩo me thĩinĩ wa ndeto ĩyo mũno. Na maita maingĩ nĩ gwathũkire tondũ thikũ ici njamba ya wĩra wonaga ciana nini thĩinĩ wa cikĩambia kũ experiment, cikĩambia kũgimara, especially irĩ matimakagio nĩ ũhoro wa kuoha nda. No matimakagio nĩ ũhoro wa mĩrimũ, mamakagio nĩ ũhoro wa kuoha nda. Na nĩkĩo ũrona namba nene yao mbeũ njĩthĩ acio nĩ mekorete ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũkingo kana HIV. Nĩ njũĩ harĩa mathaa maya twarĩkanĩra na beti tũkorwo tũkĩaranĩria mwanamke ni mtu na nusu, kukatishwa tamaa usiruhusu. Mwanamke ni mtu na nusu, kurudishwa nyuma usiruhusu. Na kama mwanaume ndo kichwa cha famili, basi mwanamke ndo shingo na kiwiriwiri. Amani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke anapoianza siku. Hata furaha ya mume aliye bora inakamilishwa na mke ifikapo usiku. Si ujinga kukubali matokeo, na sio swala la kupinga, wanatuzidi upeo. Ingekuwa hiari yangu mimi ningewapa kila cheo. Mwadilifu kama mama yangu sijamwona mpaka leo. Samia Suluhu ni mtu na nusu, Mboni Mpaye Mpango ni mtu na nusu, Mariamu Mwinyi ni mtu. no akaigua Harmonize
to Konde Boy na ainaga akĩinĩra atumia mbere ya gĩthurano auga atĩ ingĩkorwo nĩ ngũrio ingĩuga tũhe atumia kura ndaigua kiuga atĩ mwanaume ni kichwa lakini mwanamke ni shingo na kiwiliwili kuma ngingora mwĩrĩ wothe katwaria da Betty Mwaura we mwega hello nĩ kwega Derito ũrĩa ũkuo ndĩ okuo inyuĩ mũrĩ okuo ithuĩ tũrĩ okuo na tũtirĩ na ũru na nĩ twagĩkwaga mũno tũngĩthiĩ ũgĩũke twĩna Jeff Mũkawaithĩra haha tũmaũndũ hapa na pale no tũkĩrĩ okuo wega no tũrathomithia andũ maũndũ ma artificial intelligence na gũkĩmera meharĩrie 2026 ũrĩa ũgũtigwo thutha nĩ agũtigwo thutha mũno nĩ twakorwo twaria maũndũ marĩa tũgũkĩbangĩte ũhoro wĩgiĩ generative AI tools mindset na maũndũ matiganĩte na ũkũria ũtũrio kĩmwe rĩo ũrauga atĩ by 2026 tondũ maita maingĩ nĩ wakora nĩ tũratahwo mũno rĩmwe nĩ maũndũ ma tũho maũndũ marĩa marathiĩ na mbere siasa no andũ marariganĩrwo atĩ kwĩna nayo thĩ ĩngĩ nĩ tera inagĩrwo thĩ njerũ thĩ ng'eni ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ ũhoro wĩgiĩ generative AI nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩonera 2026 megemainie na generative AI nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno Ndĩritũ no rĩu kũringana na marĩa niĩ nyonete from where I sit kambuni nĩ irakirĩte kidogo igĩkĩgeria gwĩbanga na gwĩka strategy na kuonania atĩa makahũthĩra makara next year na AI rĩu andũ nĩ marahanĩte ũguo ta mahorerete but next year nĩ full force AI andũ marathiĩ AI full force some of the requests tarĩu andũ ta ithuĩ tũrona nĩ andũ magagĩkũhũrĩra kuma makambuni tarĩu irahe mũndũ ũrani textire aranjĩra nĩ maretha AI video makers like mũndũ ũngĩthondeka AI videos nĩ maretha mũndũ ũngĩka social media management using AI leveraging AI nĩ maretha andũ magĩka product images cia AI ndĩramũria tũrakĩra njĩra we in HR and we are downsizing no nĩ tũrenda tũtirakĩenda atĩ tondũ tũra downsize kambuni ndĩgĩakĩ advertisewo rĩu mau nĩmo maũndũ mamwe marĩa tũrĩonaga mũndũ akahũthĩra artificial intelligence handũ ha kũhũthĩra human being no ũguo ti kuga atĩ rĩu andũ nĩ makwaga wĩra wa kũruta aca tũgũkorwo na mathaa maingĩ mũno tũkorwo na maũndũ mangĩ tũngĩka tũmũthĩ nĩ tũkorwo he mũtumia ũngĩ ndeithagĩrĩria maũndũ-inĩ ma just ma biacara ciake ũmũthĩ rĩu tũkwaragia ũguo ndamũria rĩu rĩ gũthondeka nyamũ ĩno ĩgũgũ take how long anjĩra niĩ nĩ ngũbatara ta ithaa na nuthu nĩgetha thondeke presentation ĩno ndamwĩra hihi ĩno thikũ ici irathondekwo na ndagĩka 10 tondũ nĩyo yarauga she's an expert nĩyo maũndũ macio mothe rĩu handũ ha gũikara thĩ ũtinde ũkĩandĩka maũndũ maingĩ PowerPoint-inĩ rĩ ũkareke AI ĩrute wĩra ũcio na ĩkũruta in less than 10 minutes nĩgetha rĩu we ũthiĩ okorwo wĩkĩre na biacara yaku handũ ha gũtinda ũgĩka maũndũ marĩa repetitive marĩa magũtinda ũgĩcokera ũkĩingĩragia manamba mabuku-inĩ thiĩ warie na customer kaba gũthiĩ kwaria na customer gũkĩra gũtinda ũkĩandĩka manamba mabuku-inĩ kaba ũthiĩ ũhurũke handũ nĩgetha ũhotage gwĩciria wega and deep handũ ha gũtinda ũgĩka maũndũ marĩa repetitive so 2026 nĩ tũkuona kambuni nyingĩ ikĩenda wĩra
urutwo, part of it, not everything, of course, timawera mothe makurutwo ni artificial intelligence. Tondu ndikeigira rikweruge ndigutwara ngari ndigwika maundu macio mothe, but increasingly maundu marathie macenjetie. Ta njira atiriri mbete ni njui ona no githomithagia ciana ona cio citu no ndu umwe ndironire surprising ni ona mareka computer mareka mathabu software engineering nake ati ona magithoma kothi iyo ni mekwendwo mathome horo wa automation maundu mangi matigakorwo magitigwo na thutha tageria gutariria harimu either muciari kana mundu university kana ciana iria irathoma ni maundu mariku hihi mateguthomithio ni arutani yao no kwina maundu mangi marathie na mbere ndagakorwo ati arikia ku graduate ati no iratathie nario no iratathie riu ritingimuteithia hari thiria turaikara nio twameta marketplace. Ni thengio muno Jason. Ndora twiciria horo ucio wa aruta itu aria mari university na course icio mareka. Ni ndirekenire ndaigua president era university lecturers na university fraternity mamenye uria maku integrate AI mathomo-ini na mamenye uria maku integrate AI maundu-ini maria mareka. That was a very big statement. Corona tugerie kumiciria more deeply. Ni kuga ati umuthi ri kamwana ka miaka 15 kanjirire atiriri kanjirire na githugu kanjira, do you know now AI is making other AIs gwiciria uhoro ucio ni tukwiciria deep. Yani AI irathondeka kila kindu nginya riu ikambiriria guthondeka AI ingi yo nyene igethondeka ikena igathondeka ingi AI ingi yani ithiete advanced nginya ni irathondeka AI ingi. What are we talking about? Turageria kuga atiriri muciari ona rekatwire aruto o enyewe undu rimwe ni tukihinyagiriria aciari muno wira uri wagiriwo ni ukokirutwo ni arutwo murutwo athomage university akimenyaga atiriri hena thĩ njerũ yũkĩte ya artificial intelligence na kothi ĩrĩa mũndũ athoma kana nĩ computer course kana nĩ computer science kana nĩ technology course o kothi ĩrĩa ũrĩthoma ũthomage ũkĩmĩthomaga alongside artificial intelligence. Na twĩre arutwo aitũ a university artificial intelligence to kũhũthĩra ChatGPT na cloud na tools ingĩ cia AI gwĩka assignment. That is not what AI is entirely about. Uthomage ukiuragia ni kosi ndo ndirathoma ya marketing ri iko affect atia ni artificial intelligence. Yes. Nejo ya dore ni ndari invest in ndaigwa ndo marketing makiuga 6 P's of what? So the 6 P's of that maundu macio maguthi mateketo because AI nere combine those 6 P's araka muno nega kinyira customer mbere yaku umukinyirite customer ucio waku koguo ri ni okorwo ni ureka course we university we urie course ino ngumika ndiminyitithania atia na AI ika affect atia ni AI na turogire atiriri wiki ino andu matige kuona AI tari technology ukite kuoya mawira ma andu tutige kumeka human beings versus AI. Tweke human beings plus AI. Tondu tutikinyete haria atiriu andu matira hitajika ni mara hitajika muno no ningi no matumire AI gukorwo na better results, gukorwo na better findings, gukorwo na better thinking. Riu twicirie muno maundu mau ma research, twicirie muno maundu mau ma data collection, twicirie muno ria AI murutwo wothe wa university
niyo ndago muthe tutige kugiaciari kioko we mwenyewe ni amenyere ni ko thina muciari arandihire thome guku ni ka affect on AI in this way. In fact, Rocio, the only AI, so an AI is making other AIs. But the only an AI tool you can ask ChatGPT, no rie Grok, no rie Copilot, no rie Cloudy, o mi rie terere, nire the university. Dirado makosi ya physics, kana dirado makosi ya marketing, kana dirado makosi ya dietetics, kana dirado makosi ya health, kana dirado public health, kana dirado maybe medicine. O mi rie terere, nire to graduate in the next 3 years. Tajira tahe prediction where AI na dukathi kurio uwo ta mundu ta prompt engineering omire dreda othi globally urore data global data ujire atrere in 3 years na by the way heka udona president witu ni asaina omuthe ka health in 3 years odori ni ndirathomera public health. How will AI affect industry no ni ndirathoma? It can affect wiro ndirathomera atia. Okorwo ni significant changes wambie kwihariria thaici ngetha ndukanauge ndauma university ndire na wira wa kuruta tumaundu ta macio andu tuguthukuma atia oguo ndauga ndiritori AI ndiokite kuoya wira wa mundu no AI ni kuoya wira wa mundu uria toi kuruta wira na AI guti mundu gutunyo wira no uria toi kuruta wira na AI ni kwete shunge muno na ti mawira mothe of course na nikio mothe toga twariria andu a university ti mawira mothe makuoyo ni AI ti mawira mothe marahitaji artificial intelligence no maria maigi ta mundu othe mwandike kambuni ni agiriirwe yurie korwo we niwe mwene kambuni ino ri no menye ati artificial intelligence ni kuruta wira uyu in half the time with 0.0001% of the budget 0.001% of the complaints from the team we ugika atia onokorwo ringi no magi shy away from employ AI 100% mekwajia na 10% mathi 20% mathi 30% riuri mundu ni eharirie tondu ti andu othe maraigua uguo turaria ni andu anini muno maigua uguo twario muthi ri we waigua we wiharirie nigetha ndukanauge hau ndaigua maundu ma AI na ni wakorererwo koguo wiharirie uthome thiguku ino mwacemania na your cousins morie what is AI andu maratinda makiuga ni ndu mwacemania na your friends over the holiday morie ni ngihuthira atia artificial intelligence to make my life better kana kuthondeka maisha makwa kana guthondeka biashara yakwa kana guthondeka wira waku kana mathomo maku. Kaundu gaka turonaga Elon Musk akiuga ati wira ugukorwo yo optional 5-10 years ni atia ito tumaundu turia tuonaga tugikika America tucokaga guka guku between 3 and 5 years later which is riu hari America mari na AI ri mari obere we ni ukuririkana President Trump akiingira ni aheanire mbeca nyingi muno na akianjia a whole project ya artificial intelligence na waigua Elon Musk akiuga uguo arauga ri ni undu ringi mekete research makona okay no twage ithui gukinya hau arauga ati in the next 5 to 10 years gutire wira tugakoragwo tukiruta wira
wira ni ugakoragwo kuo, but not the way we know it today. Wira uria tuyu muthi ndiri tigwo gakorwo 5 years from now. Wira ni ugathi ucenjetie. The future of work is digital. The future of work is AI. Ugware. Taru ni umuthi ingenda kuga digekora online ngeka live video kana ngerecord video no gwikara thi ukagura AI tool ukamiriha maybe monthly subscription ukametrain mugambo waku ukametrain bisha yaku ukamekira nguo iria we wendaga gwikira ameikaria gitine kiria ungienda gwikara wabici-ini ukamira ndrenda ugio nera uga na mugambo waku muthe ni thondekire ka video ta kao no riu ndinahota gugashare nyuma very busy ukauga ndrenda uge atiriri 1 2 3 4 5 6 na actually andu no marathondeka an AI video macoka marathondeka a real video andu makaremwo ni gutell the difference ni uraerewa na riu ri that is today. So tell me 5 years from now technology gukorwo improve handu haigana atia haraihu muno koguo ri ni ndirenda mundu amake na ndirenda mundu aigue ta ringi ata akuhingiriria ni mahinda no ukahora o muthenya uka make sure ni wathoma kaundu kanini ka AI o muthenya uka make sure ni wathoma kaundu kanini ka AI. And the best university to do that is YouTube. Via YouTube uthome kaundu kanini, via Facebook, via TikTok na urore na urathomithia maundu ma AI thikiriria irathi ciao ni masheaga master classes thikiriria master class iyo ni guthoma kaundu kana twiri kana tutatu. So Elon Musk akiuga wira ni uguthirari ni ngwenda ku refresh uria tui wira umuthi tiguo gakora kiruta ku 5 years from now. So maybe in another 10 years niwe ogethuragira kuruta wira uria muritu ngirutwo ni AI ikarutaga taru uguo ni rathondeka all movies from end to finish, from start to finish. Andu matekubatara guthie na ku make scene ratio cia accidents na kinaki AI ni raruta wira ucio. Koguo andu mayurie tu we haku iga affect wira waku naki and to what extent. Jeff. Thank you muno Coach Betty. Na hihi mundu wa guthikiriria na atuika convinced ni ekwenda kwambiriria gwithomithia horo wa AI. Hihi ungimu advice ahuthire ambiriria na AI tools iriko, yani ni AI tools iriko njega na beginner mundu urenda kwambia kwiyaka na guthoma kahora horo wigi AI nginya atuike pro tawe? Ndoze ni makunjikia kanyamu hihi reke tu gwete iria ndeuga andu ene tools aria ene tools ariu he AI tool imwe ni very popular iyo andu ni magirirwo makorwo moi o mundu wothe ni agirirwo akorwo i ChatGPT na itagwo ChatGPT jua andu makimeta ChatGPT ChatGPT whichever it's called ChatGPT. ChatGPT ni ya kambuni itagwo OpenAI na muthuri wao ameanjirie itagwo Sam Altman na makire na andu angi ku simple basic ChatGPT andu at least mundu amenye kuria ciuria hau ChatGPT na tool ege igiuga that's a very simple basic tool ChatGPT na riu andu aria magikaga graphics kana presentations kana short videos no mathie he tool ege twitaga Canva. Canva ni CANVA no gethi hau igiuga ugicombine those two ChatGPT na Canva wabi ugethi we mwenyewe one nikingihota kuthondeka uthondeke flyer, uthondeke a short video, uthondeke a short presentation, uthondeke kanyamu ngishare social media
no wachiririe hau nigetha with time uthii ugithomaga tools icio ingi na no heane kamukana kani tools cia AI irauma ta hakuhi milioni imwe per day ni nyingi muno koguo ndugeciria ati ni uguteng'erania nacio ndungihota umuthenya ni mara produce a lot of tools ningio ni ratwika distraction mundu kwenda kumenya ciothe no ikaga atia ingi ni competitors wa each other koguo ningiuga settle on one umimenye wega utwike master utwike pro wa tool iyo umehudha hudhire wamemenya wega riri no guthie to another tool ningi ndugakioe 20 tools uremagwo ni gucihuthira no uigue we overwhelmed yani ugwe ni waremu yani ni cia kuingira muno uge ona ndiguthoma AI sibarati da makinjira just pick 2 tools and they're enough Kaundu kangi beti notite ni ati andu ingi ni marigagirwo muno ni uhoro wa kuheana commands kuri AI noguo makaga kuona results iria ciagirire hihi ungi guide muthikiriria atia urahuthira AI uhoro wigie commands thegio ni kiuria kiu actually toka AI ri mundu uria kuhotana na AI muno ni uria gukorwa akimenya kuheana command iria njega yani command ni riri ni instruction ni instruction iria urahe tool iyo ya AI nigetha kuhe wira uria urafatara tariu ri kuheana tu example na CV mundu mwe athie ChatGPT auge I want unyandikire CV ya mundu uretha wira wa marketing Rĩtwa rĩakwa nĩ Betty Mwaura nĩ thomete degree ĩno neno na masters ĩno neno na maũndũ ta maya na maya nĩ ndutĩte wĩra kũndũ ta gũkũ ũyũ nĩguo wĩra warĩ wakwa ndĩrenda ũnyandĩkĩre CV nĩ ndĩretha wĩra wa marketing. I'm just giving an example. Mũndũ ũngĩ acoke uge atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũngĩ rĩu we mũndũ mwega ũguo then ũngĩ uge atĩrĩrĩ look here ino nĩyo CV ĩrĩa niĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndĩrenda ũmĩthome nĩ nyonete CV ĩngĩ njega handũ nyendete mũno ndĩramĩonire handũ ũguo LinkedIn kana handũ ndĩrenda ũrore CV yakwa na ũrore CV ya top marketers in the world ũnjĩre nĩkĩ CV yakwa yagĩte ũgateng'era mũno kũmĩra andĩka CV mire tajira ni CV yakwa tariu ndĩritũ no auge atĩrĩrĩ ni CV yakwa ndĩritũ ndaruta wĩra mĩaka gũkũ mĩingĩ CV yakwa nĩno no nĩ ndona CV ya another top journalist globally nĩyo CV yake tarora yakwa wambe ũnjĩre nĩkĩ yagĩte yani mwarie nayo ariai nayo ũrĩa ũngĩaria na mũndũ ũngĩ tiga kumehe commands tari ki machine tu gĩikara hau mehe commands uria ungira your personal assistant taru ndũngĩthiĩ ũguo wĩre mũndũ ĩno CV yakwa nyandĩkĩra ta mũndũ ũretha wĩra wa marketing no nginya ũmũhe brief ũmwĩre niĩ ndĩrenda wĩra ũhana ũna ndĩrenda kũũruta kahinda kaigana ũna ndĩrenda kũrĩhwo mbeca cigana ũna ingĩenda kũũrutĩra Kenya, Uganda, Tanzania, US tuikanturitikagĩrio gũthiĩ US umehe kĩndũ twĩtaga umehe context na Gĩkũyũ umehe context nĩ kuga atĩrĩrĩ umĩte na kũwathi na kũ nĩkĩ ũrenda mwerekera ũkaumĩona kũu nyandĩkĩra apana ĩgũkwandĩkĩra kĩndũ kĩũru mũno tondũ AI tools nacio ũrĩa ithondeketio gũtũkenia koguo rĩ ndĩrakwĩra ndikwandĩka aca ĩgũkwandĩkĩra tu we ũrĩa we twĩkwandĩka no ndĩkwandĩka kĩndũ kĩega koguo ũkamĩhe kĩndũ twĩtaga context umĩte kũ wathi kũ ũrenda kũgera ha
you know process yo hana atia igukwandikira kindu kiega muno. Wow. Na tuli hau hegi AI nitu AI ukite kuhuthia maundu ona gutuma mekike na ihenya. No hihi we tondu ni ugikoretwo thiini utanaingira AI no warutaga wira hihi ona ukiandika maundu na ru urahuthira AI quality egie wira urutitwo ni AI na wira urutitwo ni mundu na meciria make ni ihanaine kana ni ciuranitwo na gikiro kiriku? Gugatiriri mundu ria uwi gutumira AI ucio riu uramihe context no uramihe mwerekera no uramigaida uria arenda result iria we ekuona tiganite muno na mundu utoi kuhe AI the right command. Mundu uria utoi kuhe AI the right command arikoragwo na kindu twitaga mediocre result. We tu result tu ciumite tu kundu na ku AI ni na ku no mundu amihe mwerekera mwega ri AI kagatirire kindu twitaga data mining. Igathi na kuwo because it's machine learning. Machine learning te kuma ndu-ini igathoma ka article ndekirire Facebook, mundu ngi agikira LinkedIn the same article, not the same article but the same field, ungi akiaria conference ini na upload conference iyo yake, ungi akiuria ciuria kundu kungi na igicokio ta kundu twitaga kura. Tengera muno igetha information yo yothe then igeka the best average ya information yo igakune koguo ri mundu uria uroria ciuria njega, mundu uria uraheana instruction njega, ucio no auge there is a very big difference between we kuhuthira hakiri ciake kuruta wira na AI kumuteithiriria kuruta wira ucio. No mundu utoi go command ucio riu atire that difference. Agiuga kaba kire research na manual kiria tugikumwagirira ri ni ati ni agwika na ihenya koguo ni akuhonokia time na ni akuhonokia pesa na ni akuhonokia the trouble, you know, the toil, you know, the toil da gukora toilete muno. So ha trick hari kuhe AI command ile ciagiriire command and instructions. Good. So, thank you. Thank you muno hii tugithii gutiriha ni kuonania internet no gya tukorwo twina uri internet no nginya tukorwo twinayo mundu agerie muno hau niho tuthiete actually na ndirakena ni tondu thirikari ni ikirite thitima. First of all ni matuhete thitima, so with thitima riu ri na woka make sure at least wina good internet, fast internet, wina internet, wina AI. By the way, na wali kiuria kiega ndeto because riu ndukuhota gutumira AI ndukuhota go connect to the internet. Ni guga mundu wothe urenda kuruta wira na AI at least amenye ena stable internet nigetha akihote kuthie same level na andu aria angi globally. Okay, thank you. Hihi Betty mundu ungienda gukwariria ng'enda-ini witaga atia? We witaga atia mundu ungienda gugwetha? Ni ndetaga Betty Mwaura, coach Betty Mwaura. Na icio nicio handles ciakwa cia Facebook, cia Twitter, Instagram, LinkedIn. Ndetaga uguo nie ndĩ marĩtwa maingĩ. Okay. Thank you muno na wakioneka ugoka muthenya umwe ukahoya rutha uria ungi ugoka. Twakwaria kindu mucio twacokia ngatho muno wa maundu ma turagithii na mbere turera andu no wega guthoma kuria thi iragithii twacokia ngatho muno Betty Mwaura. Asante sana. Karibuni sana na thank you muno. Good night. Good night. Thank you. Leo mundu wakwa ndokigwa otwanora ngo gigikonyore ndona ikonyore ria rakoma guku ikonyore no arandika guku nenda-ini
Gikonyo ndakoma mena kamonde riu ni wega maundu mamwe ta mau na ndiraugire ona Joy muthenya atari na ngitari ngamumanyithia Betty akamenya ndiuka ni wewe mundu ni kukuintroduce hari mundu ndigwicia ati no nginya uthie studio I think kwina AI ungitumira na kurutira rwimbo ni kuri no riu no kandi urenda gutonya studio kira cika ni riri quality ndihananaga ni ndo wa nguci ni ndo wa kumenyera tumenyerete horo wa kundu gucunge AI oguo raigwa ingiakohe commands iria ciagirire ri ni gukurutira marebe to ni kuri ya mwito Suno AI ona ni studio ni kuina no ungiakumihe commands iria ciagirire ni gukuhurira marebe urigwo ni kiwaina baudu bacio akiona na igunza kamaka muno akanjuria uhotaga atia ati mukari horo igi artificial intelligence na gikuyu aya ndarona tengiaririka ona kiatakiwe ndithi ndavogeragia kumbuka ona gitukuyu murata wakwa haha saburi tutereka ucamania nake hakavuria mundu tunyihanyihie ciaca ici urehe wire andu teknoloji irathii naku itondu maundu ni mathi tau indo igua maundu mathi macenjetie oro muthenya tau maundu maria mabata muno riu mucii ri tiguku ndathira haria yana nyamu yetwo China Village haria Juja ndeciragia ati game ici wonaga ithakaga ciana ri ndeciragia ati no ciana eke nguhe uhoro aca ni refu ingi ya nginya nyamũ icio cia o kũu thĩinĩ koguo to ciana nĩ nginya andũ agima o ene gĩthũkaga game ici ũgakora nĩ maũndũ marĩ refu and then also entertaining ũguo tũgũthiĩ tũkĩraga andũ aitũ tũmaũndũ tũu tũnini na maũndũ o toguo erwo rĩ yayo ngĩmĩũria kĩũria kĩa wana rĩ ĩgũgwethera wana wothe ĩgũkũrehera wana ũcio ũrenda tau nĩ nyonaga ingĩkorwo tau teke nguonie kaũndũ kahũthũ twarĩ na December 1st December 1st yarĩ kĩ kwarĩ World AIDS Day kwarĩ Monday was on Monday nĩ ndĩrenda gũkuonia kaũndũ now tukiuma na tabarĩra ĩno ũmũthĩ nĩ twakĩaria na producer wakwa akĩnjĩra rĩu rĩ namenya ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ HIV and AIDS niĩ ndatonya tu haha ndakĩũria mũthuri ũyũ wĩtagwo etahe ngirabu yandutĩra yothe ĩranyonia numbers of people living with HIV and AIDS 2025 tũrĩ o hau ũguo tũkĩgeithania tũgĩthomithania rĩu ĩheire the following ndakĩmĩũria rĩu rĩ tahe brief summary ya HIV situation in Kenya ũguo tu nĩna ta ĩnjĩrire HIV in Kenya 2025 andũ arĩa living with HIV arĩa moĩkaine nĩ andũ 1.33 million 1.3 ndaikũrũka ndamenya no rĩu tahe ũhoro wa rĩrĩ national prevalence oho 3% 4% for thĩinĩ wa atumia na 2% in men infections ya nyonia nĩ gatagatĩ-inĩ ka 19,000 to 20,000 ndakĩmĩũria koguo nĩ increase yake 19% rĩu nĩ ũkwĩragwo ũramĩhe ciũria irĩkũ haya na mamũria rĩu nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya genders nĩ gwatuĩka nĩ atumia na airĩtu nĩo mararwara mũno nearly only 2/3 no only 1/3 no nĩkĩo kĩrĩa heana disclaimer harĩa no nĩkĩ tondũ nao arume rĩ specifically arume matithiaga gũthimwo tondũ tau mũtumia wothe ohanda no nginya thimwo gacoka njĩra adolescents young adults arĩa mararwara nĩ ũguo ngwĩrire mĩaka 10 na mĩaka 34
akĩmũria rĩu rĩngĩ njĩra kũrĩa ndeto ici itororokeirie yanjĩra Nairobi Gĩthumo Homa Bay Migori and Siaya hotspots ndacoka ndamũria okay treatment ile ya andũ arĩa marĩ ARV nĩ acio moĩkaine 1.3 ndakiuria rĩu rĩ so rĩu kũrathiĩ atĩa so infections ihana atĩa gatuĩka atĩ irongerereka tondũ wa low testing uptake especially amongst men tondũ arũme nao nĩ metuaga kũng'ũ matiendaga kumĩra matiendaga ũguo matathiaga thibitarĩ a stigma and an equal access to prevention haya dinarĩkania andũ amwe rĩu rĩ ta njĩra nĩ andũ aigana makuaga na nĩguo ndĩmĩre na ti tene ndenda ũndutire 2022 nginya 2025 ya 2022 rĩ nĩ andũ 18,473 2023 nĩ andũ 20,480 2024 21,000 mathi mongererekete 2025 ũhoro wĩgiĩ hakuhĩ 22 ndoigua rĩu kũgwĩ na mũgeni no harĩ ciũria iria kana ũrĩa ũrenda gũteithania na andũ makwĩrorera rĩ nĩ ũratũmĩra AI ChatGPT gũkuonia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere rĩu ndũ akĩona rĩu ingĩgũkĩte ngamba gũthiĩ na gũkũrĩra library wĩra mũritũ na rĩu hĩndĩ ĩyo ona rĩngĩ mũraria na mũgeni waku wagĩcokia kĩũria kĩmwe ũkaingĩra hau ũkarutĩrwo ngathiĩ ngĩrutaga maũndũ macio koguo maũndũ macio rĩ nĩmo tũkũgeria kwĩra andũ o tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa tũrathiĩ andũ mathiĩ mũndũ witũ magĩthoma tondũ ona mathaa maitũ mathirĩte gũthira rĩ mathirĩte cohi nĩ okena gũkũ cohi rĩu rĩ hena kaũndũ he mũthuri mwatwa tikwenda atũthonjere mũndũ ũhoro wa gũthonjeraga hana gĩtũnegenagia rĩ he mũthuri mwatwa witũ mũno wĩtagwo Marirũ nĩ ndakũhete ũhoro wake PS ndagĩa kũmwĩra mũthenya ũrĩa rĩkĩoneka tũrĩ kĩaria ndamũragia mũndũ kĩharo kĩhana atĩa gĩkĩ na batũ Taranta ũrathiĩ naho kũndũ wacere naho ndĩkĩonagĩra mbica-inĩ one ngũkuonia is the most modern stadium in Kenya na to Kenya the best in the region and Africa we haya kĩrarĩka rĩ nĩ supervision neo ministry irarora defense minister of defense PS defense mũthuri ndagĩtarĩ Patrick Marirũ na ti ya gũthukĩrwo nĩ ya gũthomba kĩharo kĩu gĩgũkorwo kĩ ready by December 2025 December na tũrĩ akĩrĩ na tũrĩ December aya na to ũguo the first in Kenya since 1963 sitting capacity nĩ andũ 60,000 a 60,000 seater stadium nĩ Ngong Road na to ũguo sukigana ruta Kasarani no nĩ modern akĩmũria rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũkũngĩ mũreka mũrarugũria anjĩro. We are going to break ground for a stadium in Kapsabet. We are going to break ground for a stadium in Olkalau. We are going to break ground for a stadium in Kisumu. We are going to break ground for a stadium in Mombasa. We are going to break ground for a stadium in Garissa. This is this December. By first quarter of next year, we are going to break ground for other 21 stadiums across Kenya. So you are seeing a transformation on sport infrastructure across the country. The President has asked the Ministry of Defense, KDF through the Ministry of Defense to supervise these projects. And I can assure you, these projects will be delivered on time, they will be delivered on standard, they will be delivered on budget. As instructed by our Commander-in-Chief, they will be done. I am telling you, the Commander-in-Chief has given us instructions. They shall be delivered. This stadium will be delivered end of February. These are the stadiums that we are talking about. We are breaking ground this month, this December, and all the others will be broken ground by the beginning of next year. And before early 2027, all the 21 stadiums
that have been entrusted to the Ministry of Defense, they shall be delivered on time, on standard, and on budget. You can be sure. Wow. Uchu to igona modu urete bukure kwa. Urete mafuku wega fiyo. No kindu kimwe nditigirite mbirarũ nĩ kũruta wĩra wao na kũhinyia. Tauro na kwa. Mbirarũ Nyandarua. Maraka JM Memorial. Mbirarũ no horo wĩgiĩ precision. Mũndũ ũcio no igua kĩrwo time, standard and budget. Maũndũ macio mothe rĩu macio maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere no wega tũgaikaraga tũkĩra tau no igua ũhoro ũcio with stadium tũkamenyithia andũ aitũ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Ngwĩciria intention yao yarĩ ikorwo ngwĩciria final touches igũkorwo ĩrĩ February no maũndũ marĩa mothe structure iria ciagĩrĩire biũ December ĩno mũico wa mweri ũyũ tũrĩ nĩ kũbatiĩ gũkorwo irĩkĩte. Ngwĩciria maũndũ marĩa igũkũratĩrĩra kũu na kũrĩa kũngĩ by February. Nĩguo tũona kũgakorwo harĩ andũ arĩa wonaga cohi magĩkenio mũno nĩ mĩbira. Tũigue ningĩ kwĩna timu nene mũno nĩyoka gũthakĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo na marĩkia gwaka iharo ũguo na ningĩ magĩkorwo na program ya gũ scout talent kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha anake aitũ matige gũikara indo mũno. Rĩu rĩ tũgũtige moko-inĩ ma cohi wa ithaberi tũkũmũtiga na tũgĩthomia ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithagumia ritũ kaĩrĩgĩire na ithagumia rĩrĩ akwa. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ Akorintho wa mbere 13:13. Akorintho wa mbere 13:13. Nĩ ũhoro wa mate maũndũ matatũ nĩ megũtũũra. Wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani. No ũrĩa mũnene makĩria nĩ kiugo wendani. Wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani. No ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Korwo tuĩka guo. Nĩ rĩu mwanake angĩũka tũmũnengere mĩthoko rĩu no ikiuge ndĩ gũkũ nĩ nyonaga nĩ agucagia gũka nĩgetha atigwo akĩnjambia na niĩ njikara ngĩmwĩtaga nĩgetha tondũ ndirenda gũikĩrio mbũkĩrĩra nĩ mwanake mũrata wakwa. Kwĩrwo te cohi ibuku itoĩ nĩ rĩrĩkũ no rĩhoĩ kamũhari kandĩkĩtwo handũ haugĩte atĩrĩrĩ andũ arĩa kiuga ciugo irĩkũ andũ arĩa mĩkorarĩ kuoti ibuku verbatim maandĩko verbatim nĩ gũparaphrase ndĩraparaphrase ndirarĩ kuoti pasi nĩ ndiugaga wega ta wega atĩrĩrĩ atĩ itoirĩ kana andũ arĩa me ũcuke-rĩ mateng'eraga mategũteng'eria. Koragwo oro ũguo mũndũ tu ũrateng'era ũguo kana agĩcuka tu agĩkũĩrwo nĩ arekũĩrwo waikara ũkĩhũgaga nĩ arehũga ona hatarĩ atĩ ihĩtia. Ona mũthuri ta ũyũ tambĩrĩria kwaria ndeto ciakwa nĩ njigua nginya rĩu itarĩ gũkũ ũyũ rĩu ararĩo nĩ gũkũndũka akũndũkĩte ta mũkũndũ ĩthikagĩrĩria ona itarĩ gũkũ ngaigua mwanake ũcio nĩ ahatĩrĩirie mũno nĩ anjambirie mũno nĩ kwenda rĩu njambirie gũgwĩta ĩtigĩtie ndagĩka 9 na njũkaga rĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 5 tũkwenda ũtigĩtie 9 icio 4 twarie tũtige rwĩmbo ndagĩka 5. Na niĩ-rĩ niĩ ngoragwo nyendete mũihũrie mathaa tondũ mũngĩkiuma mbere indo ngwatihe ũguo nĩwe wendaga tũkũndũke tawe korwo nĩ mwakinya na 55 rĩu icio ithano nĩ tũgũkũndũka nacio ona twenda kũreview tũkaumaga ĩtigiti 15 mwĩna mũbango ũcio tũkaingĩra ĩtigiti 15 tukoneka tukirera mukaingira mbere ya mohoro na ndagika 15 no how to have exception ndo ariri riu mundu wa mohoro ne kwenda space de kwenda interruption agikara gitu na ukuri
Autakuona ta muthuri wetagwo murata witu mwathi kurora review iyo mukimenyere kera ndikeherio tondu gutigara ndagika 45 otherwise muri okuo tuli okuo ni ndagiuka ndu wa maundu 1 2 3 karibu sana asante sana yes mugeno tuko mwega good night tukutigarabo gashombere ibarwa daktari asala ke good night, God bless na duda dono edengerete koigwata ikeikade nie huroke no nige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade nie huroke no nige done konyita no haya Eterona Jesu no ajetenere quiero ay bele na moko na jera so quando ajeterere ahuro que madena mode made na aje na motoria we hey nya etomini ene joe so quando ajeterere na aje na moto pero no cheso no aje tere me quiero namoko namoko namoko
Inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini na mimi nifanye nini nikumbatie kwa mikono yake nasema Nikiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoso. Tugikura mugithio uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na iguru. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Quiero Jesu, no ajeterere, quiero na moko na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia
shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 *277